And say thank you. Gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha kĩa Sauti Mashinani Gospel na kĩrĩa gĩkuruhanagia atungatĩri othe na arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ta rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wagũmĩire bũrũri, no nĩ atungatĩri kuma itũũra rĩa Eastlands mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nasimamia makanisa ya Jubilee Restoration Christian Churches na pia mimi ndiyo kiongozi wa Sauti Mashinani. Sauti Mashinani ni wale wachungaji ambao wako huko chini, tunasemanga Mathare, Huruma, Kibera. Ni wachungaji ambao pia waliathirika wakati wa pandemic. Unakuta ya kwamba wachungaji wengi wanauza mayai, wanafanya kazi ya madereva ya makanga. Kwa hivyo chama cha Sauti Mashinani ni wachungaji aina hiyo ambao wameathirika na majanga mengi mengi, lakini ni watumishi wa Mungu. Ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ nĩkĩgĩire na gũthiũrũrũka gwa kũhunjia thayũ na kũrĩa mambĩrĩirie mwena wa Njirũ kanitha-inĩ wa GRCC kũhĩtũkĩra barabara-inĩ ya mbunge-inĩ ya bũrũri, magerera barabara ya igoti itũgĩru na kũrĩa magĩire na ihinda rĩa kũhoera haha na gũcoka kũrĩkĩrĩria wabici-inĩ nene cia kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC. Itanya rĩa gũthiũrũrũka gũkũ arĩ kũhoera bũrũri ũthiĩ na mbere na kũgĩa thayũ na kwĩrũgamia kĩwonjoria. Nataka tuweze kupata. Lakini baba, hatuna jambo lingine la kufanya kwa nchi yetu. Gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtongorio nĩ Mũbishofu Josephat Njoroge nĩ magĩire na ihinda rĩa kũhoera barabara-inĩ ĩrĩa ĩrorete igoti-inĩ itũgĩru na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa matua marĩa mũcirithania mũnene Martha Koome atuire igũrũ rĩa cira ũrĩa wahandĩtwo riko wa gũtetia gĩthurano gĩa ithurano cia ũpresident. Pale panaitwa Supreme Court. Hapo tunaenda kushukuru Martha Koome kwa sababu ya wisdom ya kufanya nchi ikuwe stable wakati kama huu, kwa sababu uamuzi wake ungefanya nchi ipiganwe ama iendelee. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu hizo ndio steps ambazo tunaenda siku ya leo. Mbunge-inĩ ya bũrũri onayo ndĩnariganĩrwo thĩinĩ wa mahoya ma mwanya kuona nĩ mahoire nĩ ũndũ wa mawatho marĩa matwaragwo mbunge-inĩ ĩno kwaga kũruta ngũĩ na matabania mahoya ma mwanya ma mawatho mamwe kwaga kũhĩtũkio ta mwaho ũmwe kũhikania. Parliament building, mahali ambapo sheria za nchi zinatungwa ili wawe sober, wasipiganie huko ndani na wasikizane na watunge sheria ambazo zitafavor nchi yetu, especially upande wa Christianity. Tunakataa mambo ya gay, lesbians, vitu kama hizo isipitishwe katika parliament yetu. Obici-inĩ nene cia mĩhaka na ithurano IEBC onacio itinatigwo na thutha harĩ thabarĩ-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wafula Chebukati nĩ ũndũ wa kũrekereria maumĩrĩra ma ithurano iria twĩrĩga gũtiriha. Ya kwanza kwa Chebukati, sababu tulimwombea afya, tukamwombea hekima, na hiyo yote imefanya kazi. Uchaguzi umepita vizuri na tumeona ushindi. Oho atongoria aya nĩmahoete ũrũmwe na ũnyitanĩri wa thirikari hamwe na ang'ethanĩri ao na arĩa mahotirwo na kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere na kũhoera thirikari nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩtũrĩre ya andũ kũritũha. Kwa sababu tangu gharama ya vitu ianze kwenda juu, hata watu wengi kupata chakula imekuwa ni shida kubwa. Tungeomba ingewezekana serikali iweze kutilia mkazo kuona ya kwamba hata kama wanaweza kuangalia vile watarudisha unga chini, bei ya vifaa iweze kurudi chini. Atongoria aya nĩ moete kahinda gaka kwĩhoya thirikari onao maheo kanya ga gũtungata harĩ thirikari kuona hatirĩ handũ makuruhanĩtio. Mkono bishop wetu, sisi pia Wakristo tunatarajia kuona kiongozi wa Kikristo akiwa ndani ya serikali. Hatujasikia watu wa Mungu wakitajwa kwa mambo hayo. Kwa hivyo pia tunaomba tusikike, tupewe nafasi, tupewe hata kazi kwa hizo nyanja za serikali ambazo zinahusika na serikali hii mpya ambayo tumepata. Tunatarajia bunge ikienda kufunguliwa, watapatia kanisa kipaumbele kwa sababu registration ya makanisa ilifungwa. Tungependa tuone ya kwamba imerejeshwa na pia serikali iweze kutusaidia kusimama pamoja na sisi. Ngĩribotera handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV, njĩtagwo Jackson Mwanĩki.